nĩ mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ ndĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Nawasalimia wote mahali popote mlipo, na waalika hapa. Mimi naitwa Nicholas Muthomi Murithi, nikiwa chairman hapa wa wanabodaboda hapa Thika KCB. Tunawaalika kwa Murata wa Ngai TV, huwa ni weka. Nawaambia musikani kwa TV zenu, mjione hiyo station iko na mambo murua, mambo mzuri, mambo fiti, mambo ya Mungu, mambo ya Injili. So nawakaribisha musikani TV zenu, muangalie hiyo Murata wa Ngai ikuwa ni weka. Karibuni nyote. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Ngatho cia mwanya ciĩgĩrĩte wega thaa mũgwanja cia mĩaraho. Gũkũ nĩ kwa Murata wa Ngai TV, nĩ ndoka tũgayane riboti iria cirathiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ kwa Murata wa Ngai TV, na tũkĩambĩrĩria kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ yanjĩtie kambĩini ya kiumia kĩmwe ya kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũhukia ungumania matũũra-inĩ ta njĩra ya gũthomithia mũingĩ mĩtaratara mĩega ya kũrũa na ungumania. Riboti ĩno kuma mwena ũcio na mwandĩki witũ wa mohoro. The overall objective is to equip citizens with the knowledge that they require on corruption issues so that they can meaningfully participate in governance processes and also participate in the fight against corruption. It is expected that the knowledge that citizens will get will even enable them to make reports to EACC when they detect corrupt conduct among public officials. Mambo ya ufisadi itafanya dawa zisiwe hospitalini, barabara zitengenezwe na biashara yote itakuwa hafifu. Kwa hivyo tuendelee, tushikane mikono kwa pamoja ili tuweze kumaliza ufisadi nchini Kenya. Wakati kuna maandamano tu kidogo, hata kama ni maandamano ya haki, inabadilishwa na inakuwa ni maandamano ya kufanya looting na pia kuharibu biashara ya watu wengine. Tafadhali tusiende namna hiyo. Hata kama ni mambo ya demonstrations, uko na haki kikatiba, na pia hiyo kutumika na wanasiasa, hiyo ni corruption, si ndio?
kwa sababu unapokea hela ili uweze kutekeleza ama kuadvance ile political ambitions ya mtu mwingine. Na tugethie na mbere ni ati aikari a Kamburu orari nimeyumiretie na kururungana nginya ceceni-inĩ ya borithi mwena uyu makimenereria uhagoku wa ugiteri. Aikari aya maratetania atumia akuru gukorwo makenyamario ni andu matoekaine huku maabitha a borithi makigonderera kuoya makinya ma uthuthuria. Ndeto ĩno yumiretie rĩrĩa atumia erĩ a ukuru moragĩtwo na njĩra ya magigi huku aikari magĩkara na guoya. Kamburu moma igue todo matikuma goko nginya mone justice na ndirenda kwira andu a Kamburu murogame ugo murogamete na mutikago wagoe todo andu matina hinya mwakinya mwandikirwo obi mugathie ukero chunguzi rathi na mbere na gutiro ndothia na mbere turenda justice raici matike makwera andu acio othe mekaga ciiko ici makinya na nigakorwo goto na security njega ituragire ritu utire kwario ni mwarimu thomithĩtie andu aingi oiga atiriri okorwo thingũnyita ici ndikũmũgĩra mwegũkũ atumia ngiro ndikoragwo nĩtwaraga Kamburu tũragĩrwo kĩoneki nĩgetha tũrere tũcũcũ twitũ ona tũmaitũ twitũ tũtuone na maraia tũraigua ng'ombe andũ makirĩte borithi no nginya tũmenye atĩrĩrĩ we are on our own. Athuri mararĩ na mĩgũnda gũkũ magecwo mahaki tũgakira atumia makaimĩra na ciana. DCIO wanangoja majibu waambiwe kutoka hapo maendeleo namna gani. Ukirite kihana maithori thutha wa andu ana gukua na angi 29 kugurara uru kurumirira mutino wa barabara mwena wa Salama barabara-ini ya Mombasa guthie Nairobi kaunti-ini ya Makueni. Aya ahurukire atwarirwo thibitari-ini wa Sultan Hamud level 4 ukwaria mari na nguraro magithie na mbere kwa mukiro rigiti. Riu matereba ni moritio magatwarithagia ngari na njira ya ubaciriri niguo makagiriria mitino ino. We had 8 deaths on the spot. All the bodies were received and kept in our mortuary. 5 men and 3 females. We also received 29 casualties. 7 had head injuries. They were managed and stabilized. We had 10 with multiple fractures and soft tissue injuries. All of them were managed. The emergency response team was mobilized promptly. They were stabilized. 7 of them were referred to Makueni Teaching and Referral Hospital. The rest who had fractures were referred to Makindu Hospital. Nililetwa hapa usiku na nimehudumiwa sawa juu. Sasa naelekea kuwa mzuri. Kuwa kwa hali mbaya sana. Mkono hii huku na mguu huku. Kwa Mungu nasema ni asanti juu. Unajua mambo mengi kama haya ikifanyika sana sana watu hufa. Sasa mimi niko sawa. Na ndio nikatoka nyumbani nikakuja na wenyewe nilishuhudia wenye walipata hiyo ajali na nikapata ya kwamba wetu alikuwa mmoja wa wenye walipoteza roho zao. Unajua hapo hiyo Salama yenyewe inaonekana ni kama kuna kuanga na ajali. Kwa hivyo serikali ikitusaidia kwa kupanua itakuwa pia itasaidia mwananchi mwenye anasafiri kwa hiyo njia. Tugithie na mbere aikari a kaunti ya Lamu ni mendekithĩtie kweherio gwa kafyu ya thabarĩ cia ũtukũ barabara-inĩ nene ya Lamu gũthiĩ Witu Gasen. Atongoria a Ithĩramu marũrũnganĩte magĩtetia kafyu ĩno ĩrĩa yekĩrirwo kumana na ciĩko cia ũtoi mwena ũcio.
Sisi kama wakazi vijana kutoka kaunti ya Lamu, we want to send a very strong message to our security agencies. Obey the court order. Simple. Wakati kuna dawa zinafanya kazi masaa 24, Lamu kwa nini gari zisipite masaa 24? Ni haki hiyo. Serikali hii imefukuza watu wa Mtendeni kwa sababu ya court order. Mbona hii court order ya Mtendeni mnaitumikia na court order wananchi wote wametumikia? Vijana wa Lamu tuna ari ya kufanya biashara, lakini ukipata samaki usiku, samaki wale mpaka uwaweke hadi kupambazuke ndio wapeleke Mombasa. Ni mwekezaji gani atakuja kuwekeza Lamu ikiwa barabara imewekwa kafyu saa 12 mpaka 12? Asisi pale imefika, ikiwa hawataweza kufuata hii court order, tutapeleka na tushapeleka tayari kesi kuwa charge police in terms of contempt. Arimi ya mashani fururi-ini maugite thirikari iri na mufango wa kumagathakira igoti ria mashani undura waya kumahinyereria makiria. Enda mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ni amenereirie rendikithia riri na riugite ri mendekithia ma budget ya mwaka wa kirina mwaka wa 2026 na 2027. Riu thina uria ukiri munene no rio nini ugutunina ni umwe haha ndenda munyite ati mashani maitu ma Kenya ni mekirirwo levi ni thirikari ya Kenya. Na wala wathi kumoria ri marakwira atiriri ti murimi wa mashani wikirirwo levi, ni muguri urekirirwo levi, which is okay. No kiuria ni atiriri aikoroka agura mashani ma Rwanda ri ndagwikirirwo igoti riu ri, oka kugura ma Kenya ni agwikirwo igoti riu ri. Ithu tugakiuga atiriri please tiga gutukira igoti riu tondu kira mugwika ni market ya mashani maitu egukua. Magoti macio mareciria magwikira makuithia murimi wa macani ni ngwenda ndimere bunge ria ngoragwo magoti macio matikahetuka na menda tukamehinga na menda uria tugeka mathie mebarabarie tene ni tene mamarute riboti yo tanoka bunge tondu tutigwitikira murimi wa macani ongererwo magoti metagwo levy na tutigwitikira Mukenya wa kawaida garama iria kuite athie na mbere na gukuithio garama ingi makiria. Unajua hii kazi ya tax, wezi tax kila kitu, utax mafuta, utax majani kipakejiwa, utax kila kitu. Mkulima anabaki na nini? Anabaki na kitu. Hata tuambia watu wa 2 term ama 1 term washikane walilia nani? Mkulima. Itu huo. Na maafitha KUPPET riu ni mendekithĩtie rũhonge rwa gĩthomo gũtangatha ihinda inini rĩa kũhurũka muoroto arĩ kũrũnga mĩtugo ya arutwo. Akiaria mwena wa Kisumu mũikarĩri gĩtĩ mũnene wa KUPPET kaunti-inĩ ĩyo nĩwe George Osura augĩte arimũ aingĩ kwa ihinda rĩrĩ maraikara na guoya kũrũmĩrĩra ciĩko cia gũcina mathukuru. There is what we call peer influence. So our teachers are stressed. And who tells you they will not even ban them in their houses? Some teachers are staying in school. So this is a very risky affair. And I want to advise the government to close the schools and allow our teachers to relax and parents to be sensitized. Let it be a 1 week of talking as I see things. And these students who are causing problems will drop out of school because they cannot cope up with the environment where they are. When you subject children to life and environment in school that looks worse than what they have at home, you create a very stressful environment. And therefore we must all work together, the school boards, the parents, so that we uplift the status of the facilities of these institutions so that we have a conducive environment for learning. Na tugithi na mbere andu a family hamwe na arata na kiatatu aria moragirwo tauni-ini ya Machakos na matunganite hamwe na gwakia mucuma wa kuririkana anake aya. Arata aya mahurukire thutha wao gutwirwo cira na njira ya maheni iria tari ya guku muingi ukiuga undu uyu ni murikiriku ni watho na ndwagirire. Kuja hapa kuwasha candles as a sign of
of celebrating life and the love we had for these three young men. It is not possible for such an event and an attack right in the center of Machakos town. And yet, we have not heard what the police did when this act was going on, when mob justice took it to their hands. We have not heard. And we want to understand step by step kwa nini hii kitendo ilifanyika tukijua tuko na security and our people are protected. All our people, the border people, please, you are not a court. You are not the police. You are not a judge. And above all, you are not God. You cannot take away life. You have not given any. So with that, they must face justice. And we will not sleep. We will not tire until and unless these people face justice. It was inhuman, that was ruthless, and that was heartless. I don't have much to say, just to the relevant authorities. Work with a lot of urgency to ensure these families get their justice, because the lives of these young men mattered to these families. Na kumana na ripoti hiyo tukwambatikirio hanini kishokereria na ripoti makeria. Eno ni Murata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramerorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tumenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tumenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tumenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ĩngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ, ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Murata TV. Na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ndacokereria tuhungũria haro-inĩ citũ na tũkũmũrĩka riboti ciĩgiĩ meharĩria ma mbĩtĩka cia thĩ cia World Cup iria cithiĩte na mbere, timu cithiĩte na mbere na kwĩnora hamwe na International FIFA Friendlies cigĩthiaga na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ wa gũkĩa ũmũthĩ timu ya Spain thutha wa gũcemania na timu ya Peru yakorwo ĩkĩmahũra na bao 3-1. Reke twamũkĩre riboti ĩno.
na kumana na riboti hiyo ndakiona riu no thikũ nini no thikorwo igĩrĩ peke yake citigarĩte nĩgetha mbĩtĩka cia World Cup cikorwo cikiambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, Canada ro hamwe na bũrũri wa Mexico, na ndikĩũĩ ũrakorwo rĩkĩnyita mbaru timu ĩrĩkũ ya gĩbũrũri thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia timu kana thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia mũbira wa magũrũ, mbĩtĩka cia thĩ World Cup 2026 in America, bũrũri-inĩ wa Mexico hamwe na Canada. Tidia nayo, good afternoon, njĩtagwo Mũciri wa Mwangi.